Maya nĩmo matigari ma matatũ ĩno ya ũkui wa mũingĩ ya Sacco ya mwaki thutha wa mũtino ũrĩa ũhanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 7 cia mũthenya barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Kericho. Nĩ mũtino ũcũngĩrĩirie andũ atano makue hau hau gũkũ nao angĩ atano makĩgurara na mateng'erio thibitarĩ-inĩ ya Londiani nao arĩa makũgurarĩte na njĩra nene magĩtwarwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kericho nĩguo kwamũkĩra ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ igũrũ makĩria. 14 seater matatu belonging to Waki Sacco was involved in a serious fatal accident, self-involved, where 5 of them succumbed due to the accident. 5, they are serious. Some of them are, 3 of them have been referred to Kericho Hospital, and 2, they are there at Londiani Hospital. Komanda wa borithi wa mwena wa Londiani agĩkĩrwo ũhoro mũkonde augĩte ngari ĩno ĩkumĩte mwena wa Naikuru ĩrorete Gĩthumo na ĩgũkomboretwo nĩ gĩkundi kĩa arata arĩa magũthiaga mwena wa Gĩthumo gũkũngũĩra mũthenya wa gũciarwo kwa ũmwe wao. The vehicle was, it was from Nakuru headed to Kisumu because one of them they had a bash, birthday bash, so they were headed to Kisumu for the birthday of one of them. Kũringana na ũthuthuria wa kĩambĩrĩria mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa kũgũrũ kwa thutha kwa mwena wa ũmotho gũtũrĩka ũndũ ũrĩa ũtũmire ngari ĩno ĩte mwerekera na yambĩrĩria kũgaragara. So the preliminary findings of the accident, it was due to fire, to tire burst. The left rear tire busted and it meant the driver to lose control. He veered off the road to the right side where he hit the stones. There was stones. He hit stones on the left side where the vehicle overturned, looking to the generation. It had to look to the overturned to the general direction. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.